Thirikari kwendekithia kugũithio kwa magoti kuri aria matari na misara minene. Lakini Deputy President, usifikiria ya kwamba tunataka kiti yako, tunataka kukuvukuza. Munini wa President kuheo mwihoko ati ndekurutwo gĩturwa-inĩ ni ODM. Mugomo wa ngari cia ũkui wa mũingĩ gũthata kũndũ kũmwe. Ni gatho nyingi muno guthi na mbere na guikarania na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ. Karibuni sana tukorwo tukirekereria mohoro ma Inooro hwainĩ. Ni matanya makwa ati haria hothe mũratwĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayo. Ni tawo Michael Njengo mũthenya nĩ njugaga nĩ thayo mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. Tukianjĩrĩria hwainĩ ũyũ tukwanjia na kuria urugari wa Gioteti kaunti-inĩ ya Kiambu no urathie na mbere gwakiriria gukirikana kwina misoro ya uria wathani wa kaunti ino ugutwarithio na uria governor na ginyagia speaker wa county me gukorwo makihagurwo. Mwaki wa Gioteti riu ukinyite ginyagia bunge gukirikana MCA marenderio guoya niguo makorwo makinyarira kana magikinyiriria matanya ma atongoria aria marakorwo makuruhanitio na mageria ma gucenjia utongoria wa Kiambu. Charles Gikuga wa Kariuki noe uratuhingurira Inooro hwainĩ na uhoro ucio makiria. Uteti kaunti-inĩ ya Kiambu ukoretwo ugiakiriria njareka cia thande cia kiuteti na unyiti mbaru ukiringithania na miaho ya kiuteti wa kibũrũri. Urugari uyu riu ugikinya nginyagia gĩtĩ-inĩ kia unene bunge-inĩ ya kaunti ino. Andu matikende uhoro wa kwenda kuhana tari uhoro wa gukorwo hihi ni kuguoyohia mundu tondu riu wira ndungikirutwo uguo wira ukurutwo na njira ya kiwatho na guarantee ya bũrũri ũyũ witũ, guarantee ya kaunti ino witũ ni uhoro wa kurumirira watho. Kuringana na speaker wa bunge ya Kiambu Charles Thiong'o, muturire wake riu uri hatikaini na niandikithitie ndumiriri kuri borithi Kiambu akiuga akoretwo akiandikirwo ndumiriri cia kumuguoyohia na gwake gugacerwo ni andu ataramenya. Kuga ni no ugitiri wakwa na wa family yakwa in particular gwenda kuhoya ukorwo kirorwo nigetha tuhote turute na wira hatari kuguoyohio. MCA wa wodi ya Kiu Zakaria Macharia agicora mbica ya uria Gĩothi kĩarĩirwo gukirikana gutanyitwo gucenjio wathani wa bunge ya Kiambu. So wanataka kuintimidate speaker wetu ndo anunue uoga ndo waweze kupata njia rahisi ya kuleta impeachment kwa bunge. Na sasa siku ya leo sisi kama MCAs tuko zaidi ya 50 hapa na tuko nyuma ya gavana wetu Kimani Wamatangi. Munyinyi wa speaker na uria ni MCA wa Thika Tauni John Njiro na wakiri wa speaker Thiong'o marenda kurikiririo kwa uthuthuria uria ukoretwo ugitwarithio na mbere wigie ugwati uria marauga ungetheire gavana wa county ino Kimani Wamatangi. Tondu kindu wa speaker onacio maratuma acio ri ni tukumamenya na ndia menya DCI matwira ni mekuruta irocio professional na tumenye thina ucio raumaha oro akwenderio guoya tutingigura. Speaker ndagirwo gukorwo agithuretano na gutire mundu agirwo guthuretano Kenya ino tandu katiba itu ni tuhete kihoto kiu gia gukorwo ukigitirwo na kihoto gia gukorwo ukiruta wira utaguthuretano na kihoto gia gukorwo nginya family yaku kana family yake ndirathie gutizwo ni andu.
Kuringana na atongoria aya matanya ma maundu maya mothe ni gutindika governor wa county ino, no makauga o mehandite thutha wake na tikihoto o kwagagio ni undu wa mirugamo yao. Na sasa juu wanajua hawezi toa speaker katika kwa kiti yake, ndo wanaanza hii mambo intimidation, kumtumia askari kwake, kumtumia watu kwake, ndo sasa aweze kuogopeshwa na ndo aweze kununua uoga. Na hiyo hatutakubali katika Kiambu County. Handu-ini ha Inoro TV kuma county-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Gatho nyingi muno Gikunga, reke tuikare na icio cigie uteti kuria mutongoria wa kiama kia ODM Oburu Oginga erite munini wa president Kithure Kindiki kiama kiao gitire na itanya ria gukorwo gikimoingata kana gukorwo gikimoingata thirikari-ini indi mati guthura gukorwo magithukirio giturwa kinene. Oburu athing'iriirie kiama giake giti kugwa gwetia giturwa kinene hindi ya miario na kiama kia UDA. President Ruto ni anireire ni hariirie gukorwo agithagania miario ya kubagwa tenero ya giuteti na kiama kia ODM. Umeturuhusu mimi na Daktari Oburu tuongee. Munasema tuongee ama tuongee? Munaturuhusu tuongee? Ugotiri undu tangaja President William Ruto ni atuite ituatirithia ake eru mwerekera-ini wa githurano kinene turorete ni kiama kia ODM hamwe na arumiriri akio. Hebu nione wala anasema tuongee. Rianirira riri ria kugia miario na mutongoria wa kiama giki Oburu Oginga riria rirekereirio kaunti-ini ya Githumo rikioneka gutiga munini wa President Kithure Kindiki ethikiire. No miario ya Oburu Oginga niwe itumite muingi wecurania kiria kiama kia ODM kirarira thirito-ini ya ona UDA. Oburu akiuga matiri na itanya ria kuingata Kindiki thirikari-ini. Ide kiama kiu gitingithura guthukirwo giturwa kinenanene. We are not going to look for less. Lakini Deputy President, usifikiria ya kwamba tunataka kiti yako, tunataka kukufukuza. Please, you are our friend, but as we negotiate, we are going to negotiate what our people deserve. Ikibamba sana wapi nduru wewe. Oburu oigete kiama kia ODM gitiguconokera gwetia iturwa nene. Thiku imwe thutha wa muikariri giti wa kiama giki kuga no nginya maheo thirikari nuthu. Our party is not a Jaluo party. It is a party for the whole of Kenya. So we are going to negotiate and we are not going to take anybody's share. We are only going to make sure that everybody gets their fair share in the national cake. Mwena-ini wake munini wa president ni agathiririe thirito ya UDA na ODM akiuga kuma ameba ODM akuruhanio thirikari-ini bururi-ini uhoreire. Sasa tuko katika broad based administration. We are stronger together. You initially tulikuwa Kenya Kwanza, tulikuwa UDA, but with the ODM family the country is stronger, the country is more stable. Nyota! Akiariria makirima ayuthi aria mekugomithanitio kiharu-ini kia Jomo Kenyatta kunyagirio shiringi milioni 220 cia mubango wa Nyota. President oigete ayuthi ni manogetio ni uteti wa ciraniro na ngayukano cia kinduriri. The young people of Kenya have rejected negative politics. They have rejected the politics of slogans. They have rejected the old. President Ruto no athiete na mbere gucambithia atongoria a mung'ethaniro aria mamutindikite icigo-ini itiganite bururi-ini akiuga matire na kioneki gia gutwarithia bururi na mbere. Pesa mfukoni! Ngiribotera Inoro TV, retwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Pesa! Tugithii na mbere aria mari na musara wa ciringi 30,000 gucoka na thi ni mwekehererio igoti ria PI wona bunge ya hitukia riendikithia riu kiraniro giki kiheanitwo ni minister wa kigina John Mbadi. Andu aria mena musara wa 50,000 nao ni manyiheirio igoti ria PI kuma gicunje kia 30 hari igana nginya gicunje kia 25 hari igana. Mbadi ugite thirikari
rirenda gutemania riendekithia riri bunge-ini ta njira ya gukorwo rikihonokeria andu a misara minini besa makiria. Riendekithia riri riukite riri muingi ukoretwo ugiteta ni kwambatira gwa thogora wa muturire. Andu angi ni makoretwo magitetia ni thogora kana magiteta ni thogora wa iguru wa muturire. Riri ruhonge rwa ndari mwena uria ungi rugite thogora wa muturire ni uikurukite. Pay as you earn. You pay zero. And then there's the next bracket. We are reducing the tax rate for those who are earning between 30,000 and 50,000. We are reducing the tax rate because already if you're earning from 33,000, you pay 30%. 33,000 going up, you pay 30%. We are reducing that also, that bracket between 30,000 and 50,000. So you only pay 25%. We reduce that by 5%. So those who are earning 50,000, first you will benefit because your first 30,000, you pay zero. Then the next 20,000, you pay 25%. Tugithina mbere ekwirwo atatu ni makinyitio igoti-ini ria Gatundu ya muhuro magikuruhanio na thitango ya kuhahama mwanake umwe wa ukuru wa miaka 19 na kumurenga ciega ciake cia thiri. Atatu aya Kelvin Muhoho, Daniel Kongo na George Darwa makinyirio mbere ya mucirithania Shadrack Otuke kuria mwena wa thitango uhoire igoti kuhingira ekwirwo aya ceceni-ini ya borithi ya Gatundu kwa ihinda ria thiko ithano niguo kuhe mweke uthuthuria gukorwo ukirikio ni maabitha agaceru. Mucirithania Otuke athanire mahingirwo thero kwa ihinda ria thiko ithatu. Cira wao gucoka igoti-ini tariki 5 mweri uyu riri mwanake ucio aramukira urigitani thibitari-ini ya Gatundu level 5 ari hatikaini. Bail and bond is a constitutional right to any arrested person as per Article 49(1) G and H, unless there are compelling reasons presented by the prosecution to warrant such a denial. However, considering the sensitivity of the allegations and this being a matter of a sexual nature, I will reluctantly grant the prosecution 3 working days to complete the investigations. The 3 respondents to be remanded at Gatundu Police Station mentioned on the 5th of February 2026 for further directions. Withina mbere riri gutigarite mwaka umwe na mieri mugwanja bururi ukorwo ukirika ireva-ini ria giuteti. Atongoria na ateti matiganite nimonekanite meitireire iharo-ini cia giuteti. Ataramu a mathabu no uteti makiuga uteti uyu ni ukorwo ukihutia biashara na maundu ma uthii wa nambere ma bururi na muno makiria kwaga gukinyaniria cioneki imwe cia aria kana iria thirikari ikoretwo yereire mu Kenya wothe handu aruma. Ikwa Waboci niwe uhariirie uhoro uyu agithie na mbere na gukora na kucaria utaramu na kwaraniria na ataramu matiganite uhoro wa uteti uria wi thiini wa bururi uyu. Kuringana na gatiba njeru ya mwaka wa 2010, kambeni na umathi wa kura bururi-ini wagiriire kwambiriria mieri ina mbere ya githurano kinene, undu uria riu wambitie mwaka umwe mbere. Na hapa Nairobi MCA atakuwa ni ODM. MCA atakuwa ni nini? MP, Governor. Mahinda kwa mahinda atongoria matiganite thirikari-ini ona mung'ethaniro maroneka makimatha kura cia mwaka ukite muthenya barigici ona thengia wa gukorwo ihinda riri ti ikinyu. ODM muko tayari? Na sisi UDA tuko tayari. Watho ugite siasa ciambagiriria mieri 4 mbere ya githurano. Koguo tugie uko tukiahiuhia siasa ici murona guku tugika cia United Opposition cia thirikari Ruto ni ethirurukire akiheanaga mbeca akiguraga andu. Siasa no igie kwambiriria mweri wena next year. Munini wa mwandiki kiama-ini kia Jubilee Kinothia kiuga
maundu maya uria marahutia muno na makiria ni Wanjiku. Tondu ni twathie siasa-ini twatiga mawira ri ni utigire ng'ombe yaku ri ni utigire mburi ciaku ri ni uhingire biashara yaku tondu ni korokwo ri ndukwenda tia gasi geikio biashara yaku ihurwo ri kana ni gukire andu ituro ria nyuna ndurenda uiywo ri biashara no ginya ithuke, economy will have to go down actually. Oho Zaki akiuga uteti uguthie na mbere ginyagia githurano kinene gitafanio mwaka ukite. Siasa ni ciegarura na ni ciambiriria gukira na tutikuhorera tondu twatigia mieri 18 next year mweri 18 niguo tugakorwo tugithie githurano-ini kingi. Nie ndirecira ni tugweterera ati hindi gukuhorera, ndirecira ni tugukira, ndirecira ni gugukirwo na ndirecira ona muingi ni ugukorwo ugikuma uteti. Mwena-ini wake Jimmy Muchai na uria ni mutaaramu wa mathabu akiuga uteti uyu ni ukuhutia onjoria bururi-ini na kugiririria angi aria maumite mabururi-ini ma nanja kuonjorithia guku bururi-ini matari na ciagago. Politics especially in the Republic of Kenya ni cikoragwo na uritu muingi na ni matumaga agithie nginya aja ni undu wa post election violence na maruta macio metigire tondu ni mararigwo atiriri when there is a political instability acio biashara citiikaga wega. Muchai oho ni ugite thirikari ndikuhota kuungania igoti riganu kuri na uteti uyu ona makiria kuhota kurirutithia wira na njira iria ibatie. Ndingihota kurogotha ria kwina under tension tondu andu aingi matiraruta kana maretikira kuhura biashara ri koguo biashara ndirathi na mbere uria kwagiriire ni undu wa uguo ri nario igoti rithi koguo igoti ni rigwaga riria kwina tension nene kana riria kwina siasa nyingi thini wa bururi. Athathauri aya makiuga thirikari yagiriire guthingatithia riera ihoreru ria uteti niguo muingi uthie na mbere na kuruta wira o ta mutugo. Most thirikari ni yagirwo kuensure kwina political stability ati tariu in year 2022 ginya thirikari ni yahotie kurogota igoti makiria ya expectation kana ginya gukira hau mbere-ini. Ngoro citu citue cira tumenye niki turenda no turenda na tukire ngoro-ini citu mundu aruta wira uria arutaga ciana ithomithio miciere menyererwo tutuige ugitiri tutige bara muthenya wa guikia kura tondu ni ugakinya na tugaikia kura next year mweri wa wenana mweri 10 ni tukamenya ni tugathura. Riu kiuria ni kana urugari wa uteti ni kwambatira ukwambatira kana ni kuhorahora riri bururi utanyitwo kurika ithurano thiini wa mieri 17 yukite. Handu-ini ha Inooro TV ritwa riakwa ni Ikua Awaboshi. Na sisi UDA tuko ngo ya ukui kundu gutiganite ithiete ona mbere ta mutugo o ni thutha wa mugomo wa ngari cia ukui wa muingi guteanirio ni anyiti itemi ruhonge-ini ruru ona gukire uguo ene matatu ni metikirite nima kwina njikaikanio gatagati ka ruhonge rwa ukui wa ngari na atwarithia a nduthi gatagati ka mangi riu magiikia ritana ria kuhe miario kanya niguo gutuithania njikaikanio ici niguo gwithema hathara iria ingiumana na mugomo wa ngari cia ukui. Waithira Duati wa Mwangi niwe wina horo uyu makiria. Mugomo wa ngari cia ukui wa muingi uria uratanyitwo kwambiriria tariki 2 mweri uyu na uria urari wa guthingiriria thirikari kuoya makinya marumu ma watho hari jeshi ya nduthi iria kaingĩ tumuraga ngui o thutha wa mutino ukuruhanitie nduthi na muthia igacungiriria hathara ya gucina ngari ndunakinyanira kuona mihango ya ukui ithire ona mbere o ta mutugo miene tiganite. Ona gukiri uguo kaunti-ini cia Laikipia na Narok matereba amwe maugite ni maranyita mbaru mibango ya gutabania mugomo makiuga ni kuikaine ati ni kuri na mikora iretu atwarithia a nduthi aria macokaga gubora thi aria makuruhana mitino-ini. Na kama juzi hata niligongwa mimi mwenyewe nyuma hapa na pikipiki kwenda kuangalia gari nyuma vile niligongwa nyuma ile pikipiki imeenda. Na sasa kwa nini kama kwa mfano mtu anaweza kukugonga si angefaa hata kusimama. Leo umothe ithuĩ tugire tutikogoma tondu na twagoma ciana no itwetereire muciĩ na nirenda kuria na kunywa no tikogoma tutangigoma hangikorwo ni kindu ta main issues iria irathumbura sector eno ya matatu kungikorwo ni kindu ta maguta marerwo tumire nigetha maguta magwe bei tariu maguta litemwe diesel litemwe irauma ciringi 179 uguo korwo turerwo tumire nigetha ndithuru icoke ciringi 120. Maugite ona gukihana uguo
Mĩario ya gũtuithania njikaikanio ici no iheo kanya kuona thutha wa mũgomo megũkorwo magĩtara hathara. Tũrahoya twambe twaranĩrie nĩgetha thirikari ĩtũthikĩrĩrie ĩmenye mathĩna marĩa twĩna mathĩna maingĩ. Ngari citũ ciothe nĩ gũcinwo iracinwo nĩ ngari eka accident harĩ mĩkora yumĩrĩte ithe nĩmwe ya kwĩta andũ a boda boda ĩgacina ngari rĩu Thursday twacinĩirwo ngari kũrĩa Karatina. Kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa mĩhang'o ya ũkui ĩthire na mbere o ta mũtugo, matereba nĩ morotete thirikari na makĩria maabitha a borithi nĩ kũhingĩra ritho na kũregeria mawatho, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũhete atwarithia a nduthi icoka cia gũtabania wĩkinaĩ mũthenya barigici. Thirikari ĩremetwo nĩ wĩra ũcio nĩ thirikari ĩra-enable tondũ no ũrore ta rĩu Karatina mũthenya ũngĩ he ngari ya Fuenti yaheire na borithi ihinda rĩrĩa matekire gũka kurescue ngari ĩyo ndĩkahĩe ona ko nĩ marĩ moke gũtirĩ kĩndũ mangĩagĩrĩrĩirie ko nĩ mũndũ wakuaga nĩ angĩakuire. Thirikari nĩyo ĩbĩrĩte nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ nĩ ĩramenya kũrĩ na magaidi thĩinĩ wa andũ a nduthi na nĩo mamaheaga insurance na kila kitu, no tondũ mathiĩ makĩmethaga kana methe maciamani mao maikare thĩ nao meorie no nao ũbataire kweherio thĩinĩ wanyu ũrĩa ũtarĩ mwega o matiĩkaga ũguo. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi. Reke tũingĩre rĩu ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa o rĩrĩ thirikari yathĩte arutwo othe a grade 10 makorwo makĩingĩra thukuru cia senior o ũrĩa marĩ, no kũrĩ na arutwo marĩ mũciĩ itũra-inĩ rĩa Olesim mwena wa Ntulele kaunti-inĩ ya Narok. Letei Olelampaka nĩ arigĩtwo ũrĩa harĩa ekwanjĩrĩria nĩguo ahote gũkorwo akĩingĩra thukuru wa St Joseph mwena wa Gĩthũngũri. Wanyoike wa Mbũgua nĩ acereire kamwana gaka na agatũharĩria riboti ĩno. Icera-inĩ ritũ kwa mũciĩ tũkorete Letei Olelampaka akĩharĩria gũthiĩ kĩbarũa gĩa kũrĩma kũrĩa atindaga na hwaĩ-inĩ akaingĩra gĩa kũrĩithia. Letei akoretwo arĩ na meciria maingĩ ma ũrĩa angĩteithĩka nĩguo aingĩre thukuru wa St Joseph mwena wa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa etirwo arĩkia kĩgeranio gĩake kĩa grade 9 kuona mũciari wake ndarĩ na ũhoti. Nilifanya grade 9 na nikapita mtihani nikapata 51 points na nashukuru Mungu kwa hiyo nimepata, lakini sikupata pesa ya kwenda shule. Sasa niko tu nyumbani. Anasema nilikuwa shule, nikasema sasa juu nimemaliza shule nitaenda wapi tena, na nilikuwa najua kupata chakula kula ni ngumu. Sasa alikuwa naomba mnisaidie niende shule juu mimi bado nataka kusoma. Kwani siku moja nikuje kuwe mwanajeshi. Letei akiuga wonaga ũrĩa angĩteithĩka we gũthiĩ na mbere gũteithia nyina kuona ndakoretwo akĩigua wega mwĩrĩ. Ihoya rĩa ũteithio no rĩikĩtio nĩ Jemima Tũrũme ũrĩa ũrakoretwo akĩmũrũgamĩrĩra rĩrĩa ararĩ thukuru wa mũthingi. We have been donating books, pens, uniform, and we have been able to pay for him school fees from grade 6 to grade 9 where he has reached. So my call is that whoever is having any assistance, we are looking for scholarship for this boy. Muthuri wa itũra rĩrĩ rĩa Olesim Jackson Obiki na ndagĩtarĩ ũrĩa ũkoretwo agĩtungata nyina Elizabeth Njeri makiuga Olelampaka nĩ mwanake wĩrutagĩra na kũhĩtũka gwake no kũgeria kuona athomete na mathĩna maingĩ. Nilikuta akifanya kazi ya kibarua kwa shamba, nikamweleza ni kwa nini huko shule, akaniambia sina kitu ya kwenda shule. Siku ingine nilisaidia nikakuta tena nikaona hiyo kijana kuna mateso mengi sana. Hii kijiji yangu ni kijana mzuri sana, mama ambaye anahitaji kusaidiwa sana. Tumekuwa tukimsupport mambo ya kuishi, mambo ya chakula, mambo ya watoto. Utapata kila saa kuja watoto wamefukuzwa shule, kila saa kuja watoto hawana anything hata ya kukula. So sisi kama wana kijiji, especially sisi wenye tunafanya na community, inabidi tunachangana. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma mwena wa Olesim kaunti-inĩ ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgua. Ũrathiĩ na mbere na kwamũkĩra mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ, tũikĩrie coke kaida gatarĩ kũnene.
Paul Waiganjo. Mwaka wa 2026 ni waku we wakuigithia mbeca ciaku handu cingiciara ona ihenya. Nyahuru twina broti cia thogora wa 250, deposit ni 50, nayo balance urihe na mieri 6 na ni hamwe na marihi ma title fee. Twina mega open day mweri 7 mweri wa 3 mwaka uyu wa 2026. Oho twina ngondo kundu gugwitwo Juja Farm, Kamakis, Jos Kamala, Nyeri Shaka, Mai Mahio, Muranga ona matu. Kwa uhoro makeria hura thimo namba 0721 077 077 kana utoshere Jewel Complex Roysambu 2nd floor kurigania na TRM. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Kemiti no ngwire ng'ombe no na thaa ici ngimirehera thara handi ngiria ndiwe ni kikiu ng'ombe ici citu ituritio ni dry matter na silage koguo no ngimire kio gwatithie ndingiria nyeki kwi mwana akorwo na kioneki bata wate kioneki kia mwana na akorwo niwe gakorwo mbere na gugukira niguo tondu ni wakera maundu mari agikite iko ndamuhingiriirie iko ndamuhingiriirie kuingiria ng'ombe kiugo kioneki giothe kingiri kura gikiu kingithiite niguo Ruhonge rwa ukui wa nduthi ruturite mawira matanyihire milioni 1 kwa 1 guku bururi-ini. Okumaririe mururumo wa mbere wa nduthi waigwikire bururi-ini ethi na akuru mamenyire nirio na o mundu akigwatira icembe ria kwimathira ringi ni uthira wakuira handu ndarenda mundu rakua mathate nicio turiaga nicio tunyuaga ngumo ya jeshi cia nduthi igicoka gutambata mwaki wa githaka umuthi uyu enyitirire ratiri yotonga wa bururi ndukahaguke ogwo hangigia mundu kana andu meyumirie gikundi marejeste maigwa ithe turi mombaga ng'ong'o batari makinye mbei itanagira na Julius Kareithi wa munene o wakana mohoro-ini ma Inoro thaa 3 tugithambira iria-ini rio kui tabarĩra-ini ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Origini gatho nyingi muno ni guthii na mbere na guikarania na ithuĩ tugithii na mbere ministry ya githomo bururi-ini no ithiĩte na mbere gukorwo igiukirirwo ni atongoria matiganite makiria ni uria iratwarithia mutaratara mweru wa githomo gia CBE. Mubunge wa Teto Geoffrey Wandeto ni athiĩte na mbere na kuria thirikari gukorwo ikirunga githomo thiini wa grade 10. Theuri wa Mbogo niwe wina horo cio makiria. Thukuru-ini wa muthingi wa Karangia Teto kaunti-ini ya Nyeri aciari ni monekete kurara kuona ikinya ria thirikari ria kuga arutwo maingire matari na bithi kana uniform makiuga itua riri ni ria kuhinyiriria aciari amwe aria mabangite ciana ciao na arutani anene kuona matire na kigina gia gutwarithia mathukuru na mbere. Undu ucio ni mwega ukiguika ni matu maria mandu aria othe marakorwo makigua tondu gutire mundu utangiigua wega eritwo ati mwana wake ona atari na uniform ni agucithie cukuru atari uniform na atari na mafuku atari na bithi arihite no kigo ni atiriri handu hau hakorwo harituheire muno andu ona nginya arutani kana principals ara maratoro ciana icio ni kuriha ati ciana ta ici grade 10 irero ithie thukuru itari ati uniform gutigotaka kindu ta kiu makiari hindi ya kwamukira uteithio wa basari kuma kuri mubunge wa gicigo giki Geoffrey Wandeto aciari aya maugite uteithio uyu ni ukumakura kuma mutondo-ini wa mathiri na ni ngenete muno ni tondu wa basari ino guka tondu ni gututeithiriria uhoro ucio wa kiria kingikorwo gikirutwo tamu ino ngiroka taithio ni turahotete kugeria ona gukomba mbeca athi na mbere toni aciari gituhinjikirite muno try na basari twi na hinya tondu wa capital na nuona uria kwi na thina guku title atari ritu gutire business ungi wake gutire ng'ombe gutire kitu ngika mwene-ini wake mubunge wa Teto akiuria thirikari kugaciria mutaratara uyu ni ndetikania na kimano icio ng'ona tuka maundu maingi tuiguanaga thirikari ino ekuo makiria ministry ino itu ya githomo irute maguru ngunia na itikire kukiria githomo uria kiagiriirwo ciana icio ire grade 7 itiathomire mwaka mugima hingo gutiari arutani gutiari mafuku ona gutiari laboratory gutiari undu ciana icio ciekire ciana icio nocio ningi cirawacokia cirauma cirathie ki grade 10 hamwe na uguo Wandeto no orotete ministry ya githomo nikiri arauga ni kugonderera wira-ini wayo
capitation nio iceragirwo muno tari uguo ciana citu irahingurire thukuru mwaka uyu kwina capitation ya 6,000 ya last year itari irarihwo na maroni ma China no mararihwo twathukia githomo twathukia maundu maya mangi mothe tureka twathukia githomo Singapore no murari horo wayo ni mona tutigakinyukia ikinya ria mbere handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri Jeta Theuri wa Bogo. Makiria ya nuthu ya andu ethe agatagate ka miaka 18 na 29 matie kuruhanitie na kigina kia nyota ona thutha wa thirikari kuhunjia wega wa kigina kiu ni kuringana na uthuthuria uria utabanitio ni kambuni ya Infotrack. Uthuthuria ucio wonanitie ati gicunji kia 36 hari igana nikio kioete na kuheo kigina kia nyota riri gicunji kia 52 hari igana gitiketie ihoya riri ria gukorwo ikeo kigina kiu riri na kio gicunji kia 11 hari igana giketie ihoya no gitihetwo kigina kiu. Muingi wa ithwiro ria bururi niguo utongoretie hari kuheo kigina kiu kia nyota na gicunji kia 57 hari igana rumirirwo ni Nyanza na gicunji kia 41 hari igana gicigo gia gatagati na gicunji kia 39 hari igana hamwe na Rift Valley riri muingi wa Nairobi urugameire gicunji kia 37 hari igana. Airetu ni moete kigina kiu gukira arume makioya na gicunji kia 38 hari igana nao arume gicunji kia 35 hari igana. Tugethina mbere mubunge wa Nyeri Rahab Mukamine akanite thitango cia iria iratamanirio mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua cia guvanga na gukinyaniria itharikira ria tabanirio kanitha-ini wa ACK Witima ukuria uthaya ciumia igiri ihitukite. Mukami augite ati we ni umwe wa atongoria aria maratindika honge cia ugitiri isikorwo cikihanyukia uthuthuria na njira egutungia kihoto aria matharekeirwo na gukinyia muthia ngui ici muno makiria kaunti-ini ya Nyeri. Waweru wa Nyambura niwe wina horo ucio makiria. Oigina ni mubunge tabarira-ini ya Kiririmbi ici nicio thitango iria mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua aratemanirie mubunge wa Nyeri Rahab Mukami na seneta wa kaunti no Wahome wa Matinga. Aya no meranagira mwenda kuhura andu aya hitukirai haha kanitha uyu uri wiha kanitha uyu wi haha na ni ngoria wa Matinga atiriri mama wa hura andu aria makuheire kura Mukami na kwanyu ni uthaya. No mubunge wa kaunti mwari wa muthuri wa kanitha wa PCEA ni anyukite gukana thitango ici akinyitirira ati ari umwe wa atongoria aria moikaine na gutabania mihango yao na njira ina thayo ararigwo niki kiratuma akuruhanio na ngui cia witima thiini wa Nyeri County na atongoria othe aria mathuritwo Nyeri ni no ni ndaumirire gukondem kiundu kiu na ngiuga undu cio wari muru muno na ngiuga gutirenda kumakania kana giko kiu ni andu a thirikari maguthiete kumahura kana ni andu a opposition makubangite ni gucoka kuigua the former deputy president ati agithii thiini wa Kiririmbi agathie kuga ni ndatongoretie andu ati ni ndathiete kuonia andu njira iria makugegera cia cocoro undu cio ni uramakirie muno. Mukami anyitirire ati ni umwe wa atongoria aria maratindika President William Ruto na honge cio gitiri citigirire ati uthuthuria ni watabanio kihinyio. Angikorwo ni andu a Murang'a maumite Murang'a magoka kurehe bara Nyeri nyita maitu wa kaunti ya Nyeri ndigwitikira maritwa maria makoretwo makigwetwo lekeri twikere ya mwisho wakorwo andu marauma nja magoka kurehe bara Nyeri ithuĩ turi atongoria Nyeri turekwo tutongorie Nyeri ituria twagirwo ni gwika atia ni gutongoria. Mukami aroiga ati Rigathi amwerekagiria migue yake oteti o riri ari umwe wa atongoria aria marihire thogora uri iguru ni kurugama nake. No ndarona ni nyona Gachagua ni arakanire muno ni gukorwo ndewire inuke
tondu angiendire njuge ndimo impici nigetha ahotage kuhura uria ahuraga andu aria angi koguo rwa etha mahitia maria kuhurira ri riu no ugire nyumite uthaya na ni ndikuga ni sorry ni ndwa kuma uthaya riu akona no ugire ati ni ndirethire cocoro miario itari mikinyanu ya mutongoria uthuritwo kahinda-inĩ gaka anyitirire ati eguthii na mbere na kuhura uteti wa thayo ari mwena-ini wa President William Ruto na agibanga gutetera giturwa giake mwaka twerekeire eranĩire ati egukorwo barothi wa thayo makiria kaunti-ini ya Nyeri. ahe gitio ni ndi mutimia ni ndi ciana ni ndi muthuri na ndi ndugatagira andu a Nyeri ahe gitio giakwa na ni ndi na mbere na kumuhe gitio giake tuheane gitio Kiribotera Inoro TV Jitagwo Waweru wa Nyambura. Nao atongoria kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ mokĩrĩire kamĩtĩ ya ũrũmwe na ũiguano bũrũri-inĩ nĩyo NCIC nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kwaga gũkorwo ĩna wĩigĩrĩrĩki na njĩra ya kũhĩta mĩcemanio ya mĩario ya ũcogeri wa ngũĩ kuma kũrĩ atongoria arĩa maregiritania na thirikari marĩtie marĩ mũciĩ-inĩ wa Naikuru kũrũmĩrĩra mũcemanio wa thiri ũrĩa ũrerĩkana watabanirio mũthia-inĩ wa kiumia gĩthiru itũra-inĩ rĩa Solai ũgĩtongorio nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ bunge-inĩ ya Senate Aaron Cheriot. Robert Wamaina nĩ mwandĩki witũ kuma Naikuru nĩwe ũrĩ na ici. Bukirira ici hũrĩtwo cabi nĩ gavana wa kaunti ya Naikuru Susan Kihika ũrĩa ũgiritanĩtie atongoria kuma kaunti cia Baringo, Kericho, Bomet ũndũmwe na Naikuru na ũteti wa kũgayũkania mũingĩ na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ. Huyu mtu wa Kericho awache ukabila. Wamekuja hapa Nakuru, wametoka Kericho, wametoka Baringo na wametoka Bomet kukuja kuleta incitement ya ukabila. Mĩario ya Kihika yũkĩte kũrũmĩrĩra mũcemanio wa kiumia gĩthiru ũrĩa wacokanĩrĩirie mũingĩ kuma rũrĩrĩ rũmwe na kũhingĩrĩria maabitha wathani wa matũra nja wa mũcemanio ũcio ndeto ĩrĩa rĩu yoereirwo nĩ atongoria a ikĩro ngũrani gũkũ Naikuru. Hauwezi kuja hapa unaita watu wa kabila moja, mnaenda mnafanya mkutano na hiyo lugha moja, na sisi tukikomea wa Munyoro hata wewe uko the same na wa Munyoro. No muonete amadite Kericho kurumana. No muonete amadite Nandi kurumana. No muonete amadite Bomet kurumana. Ni muona? Ona ni ndi muona ngeti kurumana ku. Maroka kurumana goko gwitu niki. Kitu ko twagira akeria. Gukwagira giteo. Aaron ne twage kuona na tondu we majority leader turenda kuria president atiriri president utumite mundu uyu atunyarire. Atongoria ya umuthi makiga keheri cia maana mirogomo ya uteti makienda kamiti ya ithurano na mihaka guikara iri cemba iguru wa njama ya guthamia aiki a kura. Reka chenyo ti athondeka timu yake kuma na ndakahithe auga timu yakwa nginya haha macoka na ithuĩ tũkĩoya timu itũ na ithuĩ tũgũthondeka kuma harĩa nginya kĩ tũthiĩ kĩharo mũbira wa timu ici igĩrĩ. Okorwo ũcio nĩguo policy ya thirikari, okorwo kũu nĩkuo gũthiĩ Singapore, ndũreke tuonanĩre njĩra tũmenye Singapore ĩha gatagatĩ-inĩ kau. Andũ arĩa metagwo andũ a Gĩkũyũ, gaka nĩko kahinda karĩa tũkwenda tũnyitane ta wa Gĩkwa na wa Mũkũngũgũ. Nĩtũrĩkĩtie kuona dalili na dalili nĩcio icio na nĩma tulia bagire. Atongoria oho makiaga mwĩhoko na honge imwe cia thirikari iria irĩ kuo iria ihetwo wĩigĩrĩrĩki wa kũgirĩrĩria ndũmĩrĩri cia gũcogera muku na rũmena bũrũri-inĩ. Hizi constitutional offices zinakaa kama puppet. They are controlled from a certain quarter. Ziko hapo in actual sense wao ni kama British bulldog ambaye haina meno. Tunaona viongozi wengine wakiongea wanashikwa, viongozi wengine wakiongea wanaharakishwa, wanapelekwa huko kwa DCI na mahakamani. Hata hawa wenye walikuwa kwa mkutano, wenye wanaleta ukabila na vurugu, washikwe na wapelekwe kotini. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Bragia, ira tole na dofa Harry Homes na marajira ngure ni wekire wega ni kumatwara nyina wa Tabrinyo. Haya,
agatigire athie site visit Kithioko. Ni kama mogakwa na maranjira ati nyina ata Brinyo aranyitithanirie broti inya na racigura cie nuthu eka. Kai ateke eka yocio ni umirae. Wow, na we nama. Ai reke huria director wa Fahari Homes thimo wiigwe. Nyina akambori nyuma moto mahari. Okire na kire broti kadhaa na ile kore ya Kithioko. Na by the way hari nacio ndigaru. Kana ikire hakuhe na barabara nene ya Thika Garissa Highway. Na by the way sina nginya title. Hora thimo 0704000111 Oka officine Eastern Bypass Igorowa Naivas Yakamaki Star Floor T7. One day, while teaching an oral healthcare class, I saw a little boy who kept covering his mouth. It turns out he had lost some of his teeth and felt embarrassed. But as a hygienist, a child's smile means everything to me. That's why Colgate Maximum Cavity Protection unlocks 24-hour cavity defense, a formula boosted with calcium for lifelong smiles. Every child has the right to smile, and a beautiful smile is a healthy smile. Colgate, #1 oral care brand in the world. Atumia nio ituge itemi riao ritingihuthirio makoragwo mekirite ngufia nyingi no matuike ukiria giothe manenda gutuika guku Kenya na thĩ yothe kuma migunda-ini nginyagia biacara-ini gaka ndirendia 150 haria hothe moko mao mahutia hatari nganja matigaga ruri rwa gutura mehotanĩire ngathĩ-inĩ nyingĩ makirumirira nginyo cia aria maturire gacira mbere yao Nitanagira na Gathoni wa Njehia o muthenya wa mwambĩrĩrio mohoro-inĩ ma Inooro ta 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Itugi. Origini ngatho nyingi muno ni guthi na mbere na guikarania na ithuĩ tuingire rĩu ciĩgiĩ cia kĩeha kũrĩa itu rĩa kĩeha nĩ rĩgũmĩire thukuru wa Milimani Junior Secondary Nairobi thutha wa arutani erĩ a thukuru ũyũ gũkorwo gũkua mũtino-inĩ wa barabara mũthĩ wa ira ũrĩa ũracũngĩrĩirie nĩ abithaa ĩmwe ya ũkui wa mũingĩ James Gatimo na ũhoro ũcio makĩria. Thukuru-inĩ wa Milimani Junior Secondary Nairobi, arutani, family na atongoria a kĩama kĩa arutani gĩa KUPPET mekinyĩtie thukuru-inĩ ũyũ gũcakaya arutani erĩ arĩa makuire mũtino-inĩ wa barabara. We are here to condole with the Milimani school for having lost 2 of their teachers who are already confirmed. We are also on behalf of all the teachers of Kenya saying pole for the loss of individuals from our fraternity of teaching profession. Na thengia wa thirikari kuga nĩ kũrũgamĩrĩra mĩhang'o yothe ya marĩhi thibitarĩ kũhĩtũkĩra mũbango wa SHA kũhithũkĩte nĩ ũndũ ũtakoretwo ũgĩkinyanĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. There was delayance in undertaking treatment of a teacher who was taken to Kenyatta Hospital, and the surgery took nearly 48 hours to be undertaken. That is very unfortunate. That parents had to raise 80,000 shillings for that operation to be done in a public facility. That is very unfortunate, and therefore we don't expect that one to happen in a public facility. Rĩu arutani na arũgamĩrĩri a thukuru ũyũ nĩ mambĩtie mĩtaratara ya kũhurũkia aruna ao. Ribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo James Gatimo. Mũingĩ nĩ ũrĩtio gũkorwo gĩkĩrĩra kũgitĩra na gũthaitĩra ihumo cia njũĩ rĩrĩ thĩ ng'ima gũkũngũyagĩra mũthenya wa ihumo ici. Mwena wa Kajiado athaitĩri a marĩa matũrigicĩirie matabanĩtie woko ya kilomita 5 ĩrĩ njĩra ya gũthomithia mũingĩ bata wa ihumo cia njũĩ. Wacuka wa Kĩarie ena ũhoro ũcio makĩria. Kanitha-inĩ wa PCA Kirarapon Kajiado ya Rũgongo niho ikundi ici cia gũthĩngĩcĩra marĩa matũrigicĩirie ciambĩrĩirie thabarĩ yao ya kilomita 5 kũrĩa matuĩkanĩirie mũtitũ-inĩ na hũgũrũrũ-inĩ cia kĩhumo kĩa njũĩ kĩa Gĩtwe na gũcoka kũrĩkĩrĩria thabarĩ yao kĩhumo-inĩ kĩa Enkong'u. Haha niho matarĩirie njũĩ nyingĩ na ihumo ciacio ikoretwo igithũkangio na njĩra ya kwerekererio maĩ ma gĩko kuo, ndeto ĩrĩa ĩracũngĩrĩria cio kũma. Maĩ makuma ha Enkong Spring nĩ manyihĩte mũno
na manyiha magatuma gukakwo gutari na mai mare maraikuruka thini wa rwiro rwa Mbagathi. Mai ma Mbagathi riria manyihite ukora nginya na National Park matina mai ma kuigana na nyamu iria ciekuitina mai ma kuigana. Mai macio ni macoka makagĩa na pollution, andu makorwo magiitirira giko kio gia kuma micii yao thini wa rũĩ na ni mahitia manene muno. Utemi wa miti kurima hũgũrũrũ-inĩ cia njũĩ na kwaga kurima na kuhanda indo iria ibatie ni imwe cia itũmi cia njũĩ kũhũa na mai kunyiha ihumo-inĩ ici. Babu zetu, nyanya zetu waliweza kupanda vitu kama nduma, wakapanda miti ya mianzi ambayo zinaitwa bambu kwa Kiingereza, miti ya fig tree ambayo iliweza kuboresha chemichemi hizi. So kwa siku ya leo ambayo Wetlands Day tunai-celebrate, tunataka turudi kwa hizo njia mwafaka za kutunza chemichemi zetu ili vizazi vijavyo vikute mianzo hii ya maji bado ina exist. Ria tukirora ithima na njũĩ kuria ciumite tũngĩnyitithania atia na ũgĩ wa tene, maũndũ maria mekagwo tene, okorwo ni ũrĩmi ũrĩa mekaga hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mĩako mĩerũ mabuataga maũndũ marĩkũ. Ĩyo nĩyo theme ya mwaka ũyũ na tũrarora kwaranĩria na andũ a itũra rĩrĩ tuone ona ũrĩa mangiuga na mekaga atia tene. Nĩ kumana na ndeto ĩno, rũhonge rwa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie rwa NEMA rwĩhotorete gũtigĩrĩra gũtirĩ gĩko kĩrateo njũĩ-inĩ na ihumo-inĩ ciacio nĩguo gũcokereria riri wa njũĩ. And we will partner with the RUAS to identify those points, especially for pollution, because it's a major threat to these wetlands, including the encroachment and a lot of water diversion for agriculture, which we may use that as an opportunity to plant trees rather than food production. Arĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra njũĩ na ihumo ciacio nĩ ciarũmbũiyo na njĩra ĩgwete, athĩngĩcĩri a marĩa matũrigicĩirie marauga nĩ itemi rĩa mũndũ o wothe gũtigĩrĩra nĩ ahanda mĩtĩ ĩrĩa yagĩrĩire na oho gwĩthema gũte gĩko kana gwathĩrĩria maĩ ma gĩko njũĩ-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kirarapon, Kajiado ya Rũgongo, Ngetĩka Wacuka wa Kĩarie. Lakini tuigire iharo-inĩ kuria timu ya Nairobi United no ithiĩte na mbere kwanũrwo ngucanio-inĩ cia makundi cia mbĩtĩka cia gĩkombe gĩa CAF Confederations thutha wa kũhotwo na bao ĩmwe kwa noti nĩ timu ya Azam ira ũtukũ kĩharo-inĩ kĩa Aman bũrũri-inĩ wa Zanzibar. Ũguo nĩguo kuga Nairobi United no ĩgũthiĩ na mbere gwetha ũhotani na toci harĩ ngucanio cia gĩkundi kĩa B thutha wa gũkorwo ĩgĩte ngucanio-inĩ cia makundi na orĩrĩ ĩtigarĩtie ngucanio raundi igĩrĩ mbĩtĩka ici cingĩre gĩkĩro kĩa quarter final. Nairobi United ndĩrĩ na mwĩhoko wa kũingĩra gĩkĩro-inĩ gĩkĩ harĩ ngucanio igĩrĩ iria Nairobi United ĩtigĩtie ĩgacemania na Wydad Casablanca ya Morocco arĩa matongoretie gĩkundi gĩkĩ na point kenda mbere ya kũhinga mbĩtĩka cia makundi na Maniema Union ya DR Congo ĩrĩa ĩrũgamĩire namba-inĩ igĩrĩ na point ithathatũ thutha wa kũhota Wydad Casablanca na bao ĩmwe kwa noti ira ũtukũ. Na hau nĩho tũgũkinyĩria mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ. Nĩ tũkorwo tũkĩcemania nawe wona ciahanda thaa ithatũ. Ũtukũ wa ũmũthĩ tũrenda gũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ uteti wa bũrũri ũyũ wĩha. ODM ĩrauga ĩheo ng'ombe nuthu, arĩa angĩ nao magakorwo makiuga no nginyagia nao makorwo magĩkuruhanio thĩinĩ wa thirikari ĩrĩa rĩu ĩretwo ya ng'ombe nuthu. Nĩtũgũkorwo twĩna mũthathaũri witũ mũndũ ũgwĩtwo Joshua Mwangi, nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma gĩũteti. Tũkorwo tũkĩũrania twĩha ona uteti ũrĩa ateti marikĩte thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo uteti tene mũno mĩeri 17 gĩthurano gĩtarĩ kĩrakinya. Tũrorete kũ twĩta bũrũri, hau no tũgũkorwo tũgĩkinyania. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcemania niĩ nawe na Liz Wangarĩ wona ciahanda thaa ithatũ.